Oriri muingi hamwe na atongoria makoretwo makiuga mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta ni atiganirie gitaro gia gatagati wa bururi tabarira-ini cia uthii wa na mbere. Murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Murang'a Sabina Wanjiru Wachege ni ugite kiara kia mutongoria wa bururi no kironekana mwena uyu ati guku thiini wa taru gicigira gia gatagati ona gutoituka nuone barabara ya Arami guku thiini wa Makuyu. Barabara ino iguthii nyitithanie na irikire nginya kuria Ithanga kundu kumaria twagire independent tari ragia na Arami na ni bilioni nyingi cigitwo haha. Tungirora uguo ni ta thibitari twina thibitari ya bilioni 8 irorete bilioni 9 ya Kenyatta University igukorwo kigurugurio mweri ungi uguka. Twina thibitari ya Othaya ni kuga hena project nyingi irekwo ni turahirwo arimi aitu akahua turaheo bilioni 3 cia revolving fund. Koguo na tukiugaga maundu maria matekirwo ni wega twambe tucokie ngatho maria president ekite no turatanya maingi mangi ni megwikwo. Gukiri uguo ni uritie muingi wa mwena uyu kuonania ukiririria kuona kuri na mwihoko wa kugetha makiria miaka ino 3 iroka ya wathani wa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Koguo kwiragwo mbura iri kimera ndihiuhaga na ndenda kwira andu aitu magena wetereri tondu maundu ni mareko thiini wa matura maitu thiini wa constituency citu thiini wa county citu na wikinya mwaka uyu no twambie go take stock wikinya miaka iri to take stock miaka 3 igithira juga miaka 3 thiini wa siasa ni miaka mingi muno tukorwo turi na maundu maria tungihota gukorwo tukiuga ni twachivite ta gicirira gia gatagati. Koguo twambe tucokie ngatho maria tuonete president agika na maria magituka matura-ini maria maratura mangibatara tukunyitana na county government na national government tuone tugiteithia andu aitu matura-ini matige gwicokia. Miario ya Sabina ikioneka kunyitwo guoko ni muikariri giti kanju-ini ya Njumbe gitaru-ini gia gatagati wa bururi Charles Mwangi kana Ishaga Kiwan. Atongoria guku central ni ithandiko turahuha coro na kuria kwarie handu akuha coro haria hagiriire. Urathii ugakora akoni kuria Eldoret mubunge wothe urarigia aracokeria president Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho na karobe farafara ona akoni ya national government akaiga no ende makirwo nene example ya Sudi uria turite mugaru-ini arathia kurobe na kera president arenda akirwo farafara no kugwitu woka urathii ugakora handu mundu akwa kirobe development arathie kugikorwo akiingira uri ungi akiuga we ndwikite ona we wikite ona no mwagiriru kimeciria muthereke nyinukanie ngarobere andu akwa Isaac development no ndikwenda maundu maingi. Sabina augite mubango wake ni kunyitirira ikundi matura-ini akihuthira kigena kia GAF. Miario no amiaritie thutha wa kuheana makiria ma nguku 6,000 kuri andu makiria ya 3,000. Nakire gatumire tuthure nguku ni tondu nguku ni maundu maingi ndingigiria mundu athie mugunda ndingigiria mundu ahote gukorwo akiruta wira wake na no anyite nguku yo na mieri ne twike uteithio na tureciria kuma stage ino tondu tukorwo tukiheana nguku turabanga tukorwo na stage ingi ya kurehe incubators mageturikiria matumbe mao makendaniria guku matura-ini na makota gwikuria matura-ini. Kwa hiyo stage ira tugucoka tuthie stage 2 tutigira ati the empowerment yothe ni hanika. Handu-ini ha Njata TV kuma kaunti-ini ya Murang'a ni Kanyoro wa Wanjiru.